Kambuni ya Gatamathi na ĩrĩa ĩheaga mũingĩ wa matũũra ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya Maĩ ĩthiĩte na mbere gũtambia maĩ marĩa nginyagia rĩu ĩ gĩcunjĩ kĩa 70%. That is the message. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno Charles Muriuki, ĩmwe ya mĩhĩnga ĩrĩa makoretwo magĩcemania nayo nĩ ũici wa maĩ, kũrĩa andũ amwe makoretwo magĩtambĩria maĩ mĩciĩ-inĩ na mĩgũnda-inĩ yao na njĩra ya ngungo. Ũici wa maĩ nĩ ũkoretwo kuo na nĩ ngũcokeria thirikari nene ngatho nĩ ũndũ wa gũtũrehere kikosi kĩa borithi kĩrĩa gĩtagwo Water Police Unit. Nĩ tũmetaga nĩ merega gũka na tondũ nĩo na rank inspector nĩ tũkanyita andũ no tũtikinyita nĩ mamaragia nĩ moe kwarĩria andũ, so nĩ matũteithĩrĩirie waganu ũrĩa ũrarĩ kuo wa maĩ nĩ mũthĩrathiru. Maugĩte ici nĩ ciĩko matekwĩrorera igĩthiĩ na mbere amu nĩ irahotomia mĩtambĩrie yao ya maĩ, makĩruta mũkana mũrũrũ kũrĩ arĩa megũikio ngono. Twĩna watho kuma rĩu maĩ maya marĩhi maya merũ moka nĩ megũtũhotithia gũkũnyita na gũgũtwara igoti-inĩ no kabaino kũringana kwĩna ihĩtia rĩa 30,000 kwĩna ihĩtia rĩa 100,000 depending na nĩ wĩhia mũthemba ũrĩkũ. Marĩtie mũcemanio-inĩ wao na mũingĩ, maabitha wa CEREB na anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa maĩ, kũrĩa nao maiguithanĩirie kuongerera thogora wa maĩ na gĩcunjĩ kĩnini, kĩrĩa maugĩte nĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Nĩ kwega rĩu no mũndũ eremirwo maĩ nĩ mega rĩu tondũ nĩ macoka thĩ, meter rent hatirĩ, standing charge hatirĩ, so rĩu nĩ kĩrĩa wahũthĩra nĩkĩo ũrĩrĩhaga. Koguo andũ mathiĩ na mbere kũnyita Gatamathi mbaru na meke maũndũ marĩa magĩrĩire kwa mĩberethi ĩyo, nĩ twaiguithanĩria atĩ no wĩkĩre ũrengagwo mbeca icio kahora kahora wathiĩ kũrĩha maĩ kana kũingĩria maĩ. Oroho nĩ meranĩire atĩ marĩhi maya merũ nĩ mekũmateithia gũtigĩrĩra nĩ makinyĩria mũingĩ maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo nani nĩ ngũria andũ a Gatamathi matũtungate wega nĩ ũndũ wa maĩ. Rĩu kũndũ kũngĩ kwĩna challenge nĩ Gaturi, tondũ nĩ hĩndĩ tũraingĩrire maĩ Gaturi na ũngĩtara tũkinyĩtie maĩ Kĩambugi na nĩ tũkũmathiĩ kĩndũ mĩaka ĩno taribu ĩgũkorwo ĩkĩrutithio wĩra nginya 2027 nĩ tũgũkorwo Gaturi ĩkinyĩtie 100%. Then twĩna Rwathia kũrĩa gũtarĩ na ũtungata witũ nĩ mwena ũrĩa wa Kagongo wa Njerere kũu kũrigana na mũtitũ, na nĩ tũgũkorwo tuona intake twakire mũtitũ ya kũmakinyĩria maĩ na gravity. Rĩu maũndũ macio taribu ĩno marĩhi matongerera nĩ ũkinyanĩria wa maũndũ macio twĩkinya 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia.